Yaga negoro igiyaga. Megoda, dena fuga ya koyuga tame. Megoda, Dokira ekia tuyo denira kagora. negoro egeyaga. Yenda igwa nda Hemo tikira na ikaba. mbolo redi, urawandika luta wa hema, aka yuga ati hedio tuwe ka introduction ili, te microphone yuma off. Aya. E, Negua. nudi dena kunye tiyo geni reke Seattle, goko Washington, Negua. na ture kagi hadwa kuga USA tuga United States of Of America. America. Kamera yaku ni area, Negua. urona hale ya kona area, dokere muthikini na mwiro redi. Nikie ukieta kweka huko, Negua. na kana ukieta kuikara, kani rea bera Seattle, karibu sana. Asante sana. Thengiũ mũno mwĩroreri na kĩaria nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ. Na niĩ njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ kũrĩa mategũkoretwo maigua na nĩ niĩ ndũgamagĩra kambuni ya Maonalands Limited kũrĩa twĩ na wabici Nairobi gatagatĩ. Nyũmba ĩtagwo Gatkim Complex ngoroba ya kerĩ kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana. Oho no ndũgamĩrĩire Association of Real Estate Stakeholders Data Chairman kuna nĩ tũrĩ wabici kũrĩa Spur Mall ngoroba ya kerĩ S37. Koguo ngĩthiĩ kũu na twokire nĩgetha tũgitĩre indo ciaku we wĩigithagia wĩ gũkũ diaspora. Koguo nĩ wega ũkĩgũrĩra mũndũ o wothe mũgũnda ũmũrie kana arĩ thĩinĩ wa association ĩyo nĩgetha ona kũngĩgĩa thĩna gatagatĩ wĩ kũndũ ũngĩrehe mateta nĩgetha indo ciaku itikorĩre. Okay. Yes. Ũnjĩrire ũmũthĩ ũrenda twĩke andũ just motivation. Nĩguo. Rĩu rĩ, ĩĩ. Tũtanambia rĩ, who is Kĩnyua wa Iratũ? No hote gũ summarize Negua. your biography in 30 seconds. Negua. Yeah. Niĩ Kĩnyua wa Iratũ njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ tondũ ndatũma iratũ ndandora. Na nĩkĩo toguo ũmũthĩ we will motivate people. He mũndũ wokire gũkũ Amerika aigua ndarĩ na maratathi ndarĩ kũrĩa akaumĩrĩra. Njuke ndĩmwĩre no kũhoteke. Mũndũ ũrĩa ongoraga harĩa ngĩmũtumĩra kĩratũ. Ndeciragia ũmũthĩ no ngorwo nginyĩte harĩa ndĩ. Na nĩguo ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ. Ndũkae gũkua ngoro. Gũtiramakania harĩa ũrĩ, gũtiramakania ũrĩa ũreka, no nĩ atĩ kĩrĩkĩro gĩaku kĩna Ngai. Koguo ndatumwa iratũ kũrĩa Dandora, phase 5, na ngĩũka nyambatĩte ngĩanjia kwandĩka magazine ĩtagwo Shabik Magazine ndio hau, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndatigire gũtuma iratũ. Kuma hau ngĩũka ngĩanjia gũkĩendia mĩgũnda, na ũmũthĩ ũyũ ngĩrĩ haha ndĩ. Koguo ndũkae gũkua ngoro nĩ ũrĩa ũreka ũmũthĩ, tondũ rũciũ rwaku rwĩ na Mwathani. Koguo I want to encourage you na ngwĩre your future is in the hands of the Lord. Okay. Kwĩ mũndũ wonaga Kĩnyua wa Iratũ na akerirĩria akauga no nyende gũtuĩka Kĩnyua wa Iratũ. Nĩ thogora ũrĩkũ ũrĩhĩte ũgakinya ũgatuĩka Kĩnyua wa Iratũ? Wa mbere nĩ kwenda njĩre andũ harĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mariganagĩrwo. Na njĩraga andũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ arũgamĩte, rĩu niĩ ndana trend gũkũ mĩtambo-inĩ mũno na andũ makarigwo, na he mũndũ njĩra mũndũ no mĩgũnda ndai ũguo aragia nginya mĩario ĩngĩ ĩkarũgamia bũrũri na ĩkarũgamia maũndũ. Wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩĩtĩkĩtie niĩ mwenyewe. Okay. Na hĩndĩ ndanjia kuma ngĩtuma iratũ nĩ ndamĩkire sure gũtirĩ mũbundi woĩkaine wa gũtuma iratũ taniĩ. Na nĩgetha ũtuĩke you are qualified in whatever you are doing, no nginya ũkorwo wĩ ready to face the reality. Tondũ thogora ũyũ nĩguo andũ aingĩ moragĩra. Okay. Na mũndũ agakorwo arendo harĩa hahũthũ. Na success ĩkoragwo ĩtukanĩte moritũ na mahũthũ. Na njĩraga andũ ta rĩu ũgĩthoma thĩinĩ wa Bible, Hana nĩ arĩ na gĩtũmio gĩothe gĩa gũikia moko na kuga ndekwenda mwana ũcio tondũ nĩ mũhiku nĩ aikare. No nĩ athire na mbere akiuga ona angĩkorwo ndĩ mũhiku na angĩkorwo mũthuri wakwa nĩ aranyũmĩrĩria, niĩ nĩ ngũtigana nĩ ndagĩa Samueli. Na maũndũ maya nĩmo makoragwo kuo. Koguo ona ũngĩkorwo nĩ wokire gũkũ Amerika, don't settle for less. Tiga gũikara hau atĩ ũkiuga niĩ tondũ nĩ ndakinyanĩrire, niĩ tondũ nĩ nyonaga tũbeca twa kũrĩha bili ici ciakwa, ndikũbatara ũndũ ũngĩ. Nĩ wega mũno
kugeragia gwi challenge onawe mwenyewe tondu kila kitu mitenginya hani gwi challenge na don't be in a comfort zone tondu hindi cio the no one atari hari ori ni hega hindi ada atuma iratu dari na ngumo muno tondu ni ndagijanagia radio ine ngagocio ni kinywa iratu kuma dadora ndaigwa ta thi na ngumo muno no dia settle how for this ni ndathire na bege da kumenya na hau bere hako hahana atia na murata kwa ujikira hinya muno muthomi wa mafuku itako Bonny Kim auga your future is ahead of you na you are good you will get a good future as you continue progressing kwa ona ithwe twi haha ni tuli haga thogora muingi muno but ni undu wa kiria turenda gutweka he kindu kimwe kwenda jaririe mundu wothe haha athina nduragirwo thina nduragirwo thina ni kuonanwo onanagwo na naguo koguo ungi face every situation ungi face every challenge tamakaduga atigwo hari oriringi ungi face mathina macio rona winamo tatiga kumorira onananamo mudu ucio raigwa mutigwithanagia tane tonana nake hau urutaga wira maundu macio igwa magikuhinyereria tonana namo na hindiria warikia gwika uguo your future will be better ta experience ye na ni go wale na ngumo to me mini na ke na kinyo ira to ye kinyo ira to ye ni ra ugire sigana sigana I want to stay here ni go in my comfort zone na ta to experience ya hideo na kinyarira wakinyukirie ya wabere ikinyarira mundu oyaga ni oya ikinyo riothe no nginya abiohere tari uri da tigire gutuma irato danja kwendia magazine icio magazine uti mundu racimenya tondu di marketete citio ikaine koguo ni ndabire ngiaga mbeca ndaga nginya tigiti wa kumada dola guthie Nairobi koguo ndia still motivated I no ni tiraigwa atiriri nigetha njejie muturire no nginya ngangane I koguo ndia cokire irato ini tondu ni ndaga tigiti that is the experience koguo ndathire na beka Egypt. Asha dia shokire dia shokire koguo da oneka bathie maguru ndakinyira ndu ginya ndathie maguru kuma da dollar ginya moy forces nigetha ndigire kibaukire ati nakio nigikunginya Nairobi kina magazine siari siya kwa no daje tio tuturatathi ndadika motivational messages guide ya ikomi leo tikio dagithia Nairobi nigetha printerwo da printer gironyo beta kwa Shiam got to building hemo ile tu atagwa Lydia ndi uno wa printer wendegia bewika dadagia dewika dadagia dewika no tondu wa ngumonda thi ya kundu ngethia twitu ingi riu ga connect twa ndoga me hinda riga nona okay koguo ushabiki kutumaira to magazine na lakio kino tokea kioneki kia kwedia magazine kia kwedia migunda ri na kiyo kiriate na why maono okay kwabere na kiyo kirio na challenge tondu ni magazine ciaragire guthomo ni ciakinyire handu andu matirenda guthoma indo marenda indo iria ci online na ci thimuine kogu athia kwenderia mundu akwira ndiri online riu hindi uhoro wa thimu digital ajirie guka kogu technology affected we kwendia magazine riu kiona ndiri na otherwise riu he muthuri wataka ajirie kwendia miunda ngimwira no njuke nguteithie kwendia akinjira ti uru uka uka ni ugututeithie riu through that kwendia andu makimenya ndiramenya uhoro wa migunda na ni ndu hau ko ni deho kekete nginya ndi hari a getu mairato ndi hau gineri andu majirie kunjata wona tumigunda twaraithie tatwirire ni turiguraga twika tuingi tondu isi so kwe, some people there were people who trusted you yes yes ni gwakwa no ni food yuria wairato gutari mundu ri wa rugama haria akanegena tondu kirato giake tigitume tondu ona hidida makago tumare umoto okaneri oraguthuka niu ni ndako ngitumacio riu that trust ya kuma haria riu na idanja kwendia migunda uhoro ucio andu makiwaya na jene wende ti migunda kaida kaiga nathia ndajirie kwendia migunda 2017 ko torari horo wa 8 years 7 years
na trust ile ile ho ile kinywa wairato kinywa wagutuma irato kinywa gutuma irato trust ye githie na mbere na andu mugianjia kumacharilia migunda mekugura raithi gabroka riu nie da broka migunda nirio da daguraga yakwa kogo da kwa wako bro mugunda ri tunada kumenya horo wa trust ino todo tutire toigwa kinywa irato na giskado na na ni gagura yakwa riu hau ni ho ndakoria ndina migunda miingi na ndona ndina migunda miingi ni rio ndakirie mwathani akiha kioneki giakwa kioneki thitikio maono riu hau ni ho maono yaciarirwo na tugikianjia wabici tugianjia gukianderia andu migunda haha hena andu renderia migunda na no wambia kugurira migunda yaku tatu experience ya uriyo ukwendia mugunda gucoka ugikura taitangi no uria wacemanie na waku na warutire kumbeca na kana kamanjika warethu kana uria wokire ukigura waku ndiĩ ona ndagũrire mugunda wakwa nĩ kwagwa gũtwara mbia rĩu ndekire ũguo nĩ ndambrokire mũgũnda ũmwe ngĩgĩa makĩria ta mirioni igĩrĩ ciĩ hamwe rĩu no amenya ndiakĩrio mũharu ndiakinyĩtie tũbeca hau rĩu ngĩthiĩ gũtũiga bengi tũkĩregwo Kenya ndũngĩiga makĩria ma mirioni ũtoĩkaine kũrĩa waruta nĩ ũkwerethera kũrĩa ciaima rĩu ngĩona handũ haitinde kĩngĩ o gũkũ ndĩramburũkĩra andũ kaitangĩthiĩ njarie nao ndĩmane mbia ici manjarĩrie mũgũnda tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩgũnda ya maridi na yarĩ na raithi mũno rĩu koguo ngĩthiĩ ngĩra kũrĩa ndagũra ngĩmera oyai mbeca ici mũhe mũgũnda onakorwo itikũiganĩra ongagĩrĩra kaho kahora rĩu hau ngĩkora ndĩna mũgũnda mũnene tondũ tau tukianjia maono nĩ twarĩ makĩria ma ĩka magana matatũ maridi ndagũrire maridi na rĩu mbeca ici ciothe ngĩcitwara kũu rĩu ndarĩhaga o kũu ndona mbia ngatwara rĩu nginya ngĩũka ngĩkĩmenyera mbeca tondũ mũthi nĩkũ motivate nĩkũinua ngoro ĩ hau ĩngĩte atĩ na mũndũ ũreciria kaũndũ karĩa ekaga rĩ ndeciragia no akinye kuonaga acio angĩ nĩguo ndũrĩ na staff ndio wiki nĩ wa recruitire the first staff niĩ ndambire kwanjia mĩgũnda ndĩhũka ndahũkaga mĩgũnda tondũ rĩu ndĩna mũgũnda no ndirĩ na mbeca ndagũra mĩgũnda ĩno mbia nĩ ciathirire koguo ndacemanagia mũndũ bara ngamũgucia handũ keheri-inĩ ngamwĩra ndĩna tũmĩgũnda ndĩrendia maridiĩ na tũtirĩ na goro koguo no ũhote gũgĩka atĩ no ũhote gũkĩgũrĩra kamũgũnda na rĩu tũgakĩrĩkanĩria hau kanjikĩria thimũ-inĩ na magakũigua mũno ũguo auga ũhoro wa kwaga skado na kũkorwo ndũrĩ na tamaa na mbia na ũrendia kĩndũ kĩho tondũ mũndũ ekũrĩho no kamũtwara Saturday agathiĩ akona mũgũnda wĩho ũkagucia mũndũ wamũgucia ũkamwenderia rĩu mũndũ ũcio akarĩ haha hau rĩu tũbeca tũtũ ndathiĩ ngĩonaga nĩ ndonia rĩu tũbeca tũigana ũna ngĩhingũra wabici ya mbere yo wiki ngĩhingũra wabici ya mbere Kagundo Road handũ hetagwo kwa Majestate ndahingũra ka wabici kau na ndio wiki ngĩgũra tũindo ngĩgũra kametha ngĩgũra gatĩ rĩu hau nĩho ndacaririe stafu ya mbere ndiarikurutire ndacaririe kĩmwana twoaine
twakoretwo tumenyanite nginya ngituma iratu ngikira aena kaira tirajirie tugiuke ikare haha na ni ngagithie gukiandia tumigunda ngithio na mbere kuhuku mundu ajuria ikwa afishi ugamo gamuta hau ngithio na mbere gwika hooking rudi alu na staff igana Naisi te nabata kedo Nani kore edema kere fifta kedo Le uwera le dia la Kori wane afektuwa ni corona Na ke ni dia manji hanyi Ok, tutana diple kire Tature how corona affected Kire ya Ni hatu affect ya muno Tua do abere ya duigene magi ya hope Maga hope Le umodo Ando magi tika koluta tofesha Tadu modo ni ya kuona Tadu taile wizi wetu tia dagi ya Naisi ni dia twendia migunda rindi ya guikara ithio twendagia migunda ya speculation twendagia migunda ya ikuraihu twendagia migunda marumuruti twendagia migunda maridi twendagia migunda kundu kuraihu kwina raithi koguo ndungigura uthie wikare kuo ni ugure uige migunda yagia goro ukendia riu yatwa riu andu makiona migunda iria turagurite thina tuteithia ni yagia goro no ndingithie njikare kou na hindi iyo niyo twacenjirie tukirehe migunda hakuhi ati prime ati migunda ungigura na wake thaici migunda ungigura na wake hau hau hindi iyo niyo twacenjirie tukirehe migunda matu tukirehe broti matu twendagia magana meri tukirehe joska twendagia 380 tukirehe Juja, tuendagia girimagana manaona hali nana hivi. Na kile ya tumia toke ya tuge migunda dedhira gane goro wege yaga. Giachi ya wira maridi tuendagia giriete eke mwe. Thai shitura alia. Eke ya tuendagia giriete ne girimagana matatu. Kina pale lomuruti tuendagia broti girisi gistafai. Thai shitura alia ne tuweite. Nuko guo tukona migunda na ni madingithira iri okuo no ni agia goro turenda tuthi break na tugicokereria ri ukyo twire atiriri u mutwiraga ati lady taito utukana ikoro eril karo koro ruthio mi ro akwendia migunda muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Coast Television tuna mundu itagwo kinyo irato na ni atucereire Goku Seattle Washington to team ta Seattle meta ga Seattle ne ti ne sa ne side reta imo ne siura gra ko era ine digital wa ke lwa prestige na to ke shoke na ria to ko menya kana read the title deeds sikosi e ko lo ro dio mi ro biashara kana itsle do ga diore no ka gonye meta boyo migoda de diraga negoro igiaga Goku ne Joska Kagudolud Kulea tuwa kwa deli ya 380,000. Na noto shere wa fishine shito. Kana noto hulile dhimu 0701-828282. Migunda dithiraga nigoro igiaga Haya haya nitwacokereria Migunda dithiraga nigoro igiaga Nigwa Taitu isi mutu wiraga sikoro si rindiri Ikoro guo Iruga Ikakarakarak Joke jiri ya doha ni maraigwa 380,000 Broti isi tuashia dagi ya 380 mwari wakana Raishi ni 550 Kogo migunda itu wadha kuri yoguraga kugiaga olo Kweta ni gedume haamu doa jia kujia dea doshio Kura uma 380 Rune 550 kodo migunda itu ili ya wadha tuendagia kona value Kogo ni yoka giri kwa mudhenya Lady title deed he migunda tukoragwo nayo ina lady title deed na ngidiri lady tari wona kuri o mundu ngiigua nyona haha igwe na ndahete title augire ni lady atia tondu nie ndiri handu discard ya migunda na umwe na undu uria ndi ni ko kuri andu maikara ingikamahe title gitumi ni giki tari
tadu tu aji project tena ya Joska. Wa title ni gukorwo ni yanyu mwe maono. No ni mugunda wothe. Akorwo ni broko ya ika mugwanja kana 10. Ni ni yothe ni ya maono. Rĩu nona ti subdivided. Koguo igokega subdivide. Na rĩngĩ tondũ tukĩrĩo biacara-inĩ nĩ ũgweterera uga subdivide. Rĩngĩ wendia broti ta 10 kana 20. Andũ arĩa mekũgũrĩte 10 kana 20 nĩ ũkũhota gũ subdivide no mahe taito ciao. Rĩu mũndũ ũkũgũrĩra hau nĩ egũkora taito atĩ ona nĩ egũikara tu wiki ithatũ agĩe na taito yake kana mweri. Rĩu ũgakora rĩu mũndũ ũrĩa ũgũcoka oke bada ũyũ wa mbere akĩgũra nĩ ũgũkora ndanagĩa taito ĩyo tirĩndĩ tondũ nĩ matha taito akora no as the way ũthiaga na mbere ũgĩthiaga na mbere ũgĩkinya rĩngĩ kwendia project ĩyo gatagatĩ nĩrĩo mũkũruta taito rĩu nona no nona ndiuma tirĩndĩ nonake rĩ ĩndagĩa advantage ya rĩrĩ advantage ya gũkorwo mĩgũnda Dogora one hihi rĩuria wakwanjia kũgũra raithi ekũgũra raithi koguo we nĩ egweterera taito tondũ ndĩrĩrĩndĩ no rĩu kuma harĩa nuthu rĩu nĩ eteangĩrĩra mũno rĩu kuma harĩa na nĩho ĩkoraga kaingĩ twacenjeria thogora tondũ rĩu nĩ twahota kũrutithania taito ici nĩ ciauma ciĩ broti rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũgũka kuma hau nĩ ekũgũra ĩyo ĩna taito rĩndĩ no ũrĩa ũkũgũrĩte mbere agũrire raithi nowe nĩ eterera the other thing we could do we challenge cia taito rĩu maridi nĩ njũĩ kũrĩ o mũndũ wanjenda kana ina nĩ njikarĩte tondũ he mĩgũnda twathire tũkĩgũra tũgĩkorwo twĩna rĩndĩ taito dd icio no nayo thirikari ya kũrĩa agakorwo nĩ ĩreka kahora koguo gũ subdivide ĩgaikara Koko thirikari ya kurea muragura mugunda is a determining factor. Okay. Tariu thini wa Nairobi thaici ndariri andu digocoka kwendia mugunda wa Nairobi. Thaici kwi kundu Nairobi twagurire mugunda. No ina miaka 3. Hĩndĩ ĩrĩa twerirwo tũingĩre Athisasa waingĩria mũgũnda kũu tondũ andũ arĩa makorirwo kũrĩa wabici ya Athisasa matiũĩ kũoparĩti nyamũ icio nyamũ ĩyo ndĩarĩ rĩndĩ na nĩkĩo andũ arĩa ogĩ maugaga success comes when preparation meets opportunity they were not ready gũkorwo makĩruta wĩra wa gũcenjania mĩgũnda na kũmĩtua digital koguo stack ĩgakorwo ĩnene mũno koguo gwĩ kũndũ andũ metagĩrĩra mũno no kũngĩa na feria cia makamboni makwendia kũngĩ ũgakora nĩ thirikari ciĩna thĩna okay rĩrĩ ndigũkũiga mũno studio tondũ nĩ njũĩ ũtanathiĩ nĩ ũgũcoka kũrangĩria andũ na tondũ ũrakĩnjĩra ũrokĩte vacation nĩguo na nĩ rĩa mbere rĩa kuo Amerika na nĩ njũĩ you are dealing with culture shock jet lag culture shock nĩ rĩrĩ nĩ ũgakora rĩrĩ ngari gũkũ tũtigaga bara ngari njerũ nginya tũtahingĩte ici cio gwitũ no nginya tũhingĩre gwitũ nĩ ũkwanũrwo gwitũ gũkũ nĩ ũgũka nĩ ũkuma thaa kenda cia ũtukũ ũgoka ũthiĩ kĩrĩa ATM na ũrute mirioni ũike mũhuko na ũcoke nyũmba niĩ na kĩrĩa gĩcokete ningĩ gĩkamakia nĩ gũkĩrĩhwo indo ndĩrona mũkĩheana pini nĩkĩĩ kũrathiĩ ĩyo nĩ pati ya culture shock na gũkũ ngui rĩ nĩ cikoragwo na rumu ona mũndũ nĩ etaga nyũmba nene tondũ peti ndĩraiganĩra rĩu ĩrĩ culture shock citigagwo nja kĩrĩa mũthenya rĩa tumanaga nĩũrarikana tũikarĩte nawe gwa wacũnga ndakũrekereria ũkome mathaa merĩ ĩyo nayo nĩ njetiragi rakũgũtha rĩu nĩ njũĩ ũrokĩte vacation na ndikwenda gũkũnogia mũno nĩguo ngwenda wĩke ũndũ ũmwe tu he andũ megũkũ Amerika na kĩnyua iratũ nĩ yũkĩte na megũka kũmuona okũgũre vacation nĩ ũgũtwĩra nĩ ho arahurũka at least oka hau hau reception rĩ at least ũgagwĩta ũgagĩtũra taratara na mũndũ ũngĩkĩgũre kamũgũnda hwĩta wega no wega tũndũ tũtwa kwĩna andũ mahana hĩngĩcu mekora magũrire mũgũnda maroga ikinya rĩmwe nĩguo tũndũ tũtware kuma kĩambĩrĩria mũndũ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra akĩgũra mũgũnda ona nĩ gũtũhe kĩrĩa example nĩ ndĩrenda mũgũnda kwa
kwa maono. From the word go, stage one. Tutuwale mitara tarata yoyote. Until. Gigea taito ya kwa na ndegwa tene mkuda. Ndegwa. Na ndegwa lele. Tukimenye. Mudua. Mudua kikoloni yagu ni muda na heki nyani mwara yugwa tegeliti ya kikireli. Lesho kere. Akimenye ni yate. Ndegwa. Ya. Haya, uduwa pere mudua dhera kwa deli ya mkuda na oginyagi kwa na taito ya mkuda oshio. That is the first step. Number two, tamenya tamanya kugura migunda kana ni kuri thina wa migunda. Tondu rai kuri andu magura migunda, tari guo kuraiwira kwa mamoro. Andu acio ukara mena title, no ni kuri thina wa migunda. Koguo uragia history ya handu hau. Tari thio na kaingi tukigura migunda ni tuthiaga hau. Tukaba tuguthiururuka he neighbor. Mugunda uyu ni wao. Mugunda uyu ni uri bara. Tondu rai ona ni ugura mugunda mwega kuma utari na mathina. No family iyo ni ruaga. Koguo na acenjanirio taito gacoka nie ndanagura mugunda ngithie gutwara andu ngakora imwana cia mutheo cio ciina banga na mugunda turi na thina no riu ugakora family yo matiguithanagia riu ugakora mathina macio no magukore ukigura mugunda koguo uri ingienda kwira andu ni ati itikira ukigura mugunda wapi yomenye haura agula mugunda ni hari mathina ma migunda kana hatire number 3 lolako ni kaboni uragurira history yayo ndugako kaboni yo ni kuribrand ya ribrandire yari mikora riu badu no ute besha ciaku na nikieta riu tragedy association tondu uhoro wa kuguranira migunda it is all about trust koguo trenda to rebuild trust tondu maundu maria maingi tuga tungiuga na mitaratara ya kugura mugunda ndukaiyo no kore no uremo ni kukinya makinya mothe no riu giko ni urehoka kinyua ni ukota kugura mugunda no ka thie toro no gakoma utari na thina because it is all na do no no ma dhoge mitaratara yo kwi na ndu ginya mathia magathoga ginya kwa lads wina andu mathiaga ginya magatha make higation ya maundu we ugithii ukakora mugunda ni mwega ukigura warikia kugura wakora ti uri uronete koguo it is all about trust koguo aigua turehoka mundu ucio tigana na mugunda tondu njiraga andu mundu angiaga wihokeku na nikiona when trust is broken it cannot be repaired koguo ukigura kindu giothe na mundu ucio kana ni mundu urehoka tondu ndungienda kurikiriria naguo ona kaboni ciothe iria cianaruga manginya thaa ici ona maono ti ati ni iria ndiagite mathina yanako tucemania na mama migunda what determines is that person mundu ucio I na kio ndirauga mundu akondu kumwihoka tigana na mugunda tondu wa mundu ucio ungimwihoka kana mundu ucio ate wihoke kuwake na mundu ucio amenyerigine ta wona mundu uyu ka kwenderia ka mugunda ka mbere yone ni waruta tufia narua athia gucorere kadiru twakeria gutunye koguo rora history ya mundu rora personality ya mundu ucio nigetha ndugate bia along the way tareke kuri kure direct kwina mikora ya ndia migunda Kenya ni kwina yo meike ona ti umwe igimikurana na nikio ndauga wa mbere ta bolone hau association ine mundu ucio akorwo ndarĩ hau association inĩ tondu wa mbere tucanja mbeca nini muno kujoin na tukakorwo tukĩmenya mundu ucio twekĩra tondu kũrĩ andu tũregete thaa icio na kũmekĩra tondu nĩtũramenya nĩ mĩkora tingĩkĩra mundu aiye andu koguo kau nĩko kaũndu karĩa tuonire kega tondu wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mundu aiyo atũ afekta nginya ithuĩ tũtaiyĩte adumo ru koguo twanyitanire nigetha tutige ku affectwa ta hindiri andu mairwo muno na iyo twatigire kwendia tondu wa mundu ari amugunda kuja nie kumanya atia ni mukundikiriria wega ka ni mukuyana mu nduri na kindu kingi ya go prove amoni ataito domune atarikitie kuriha no nginya ni yakuga wihinde mugena njitikia ni ndaruta jejeria riu no nikio dauga it is all about na riu thini wa association ndito hata kurora maundu macio mundu ana yandu mundu yuritie complain na ona thai ci ndauga angikorwo ina complain ni ni box kana uhurere association ithimu 0742 ina WhatsApp
How do you do background check? Modu momika background check na akinyanira ya asoka aga we hoke kugatagatine ni mitaratara ire ku mwina ndu kwa jahau ni hoega ya modu riri e theini wa association no ni ajia kura fara ya kwa jahau ni ho kwa complaints au ni hoega muno tondu riu bere gutire kundu modu angirathire riu ndu ajia kuigwa complaints wa bentu gukuruta association ine tushoke turone nikibi na kio tunyite nigetha tuhote gucokeria ndo aya marateta ko mudu ina complain ange uka kya mind kya yu na rehe mateta manyu na mukaire ni mukumuteithia muno muno ona nikio tureda andu othe maingire tondu waingira okorwo ni ukwanjia kureherwo complain mbere ya wi andu igana kaba aya aya fi atano morire not to save gato na itefai tondu wa mbere uguka tuina website udu wa mbere riu angikorwo ndukureke bisha na ndugucoko cokeria andu aya mbia ni tugukuruta koguo twakuruta aria maguraga meguku aya maguraga meguku rudu mati kugura koguo nawe wira waku uguthira hau hau riu ri security apparatus kana ikulisia sia security Kenya ri DCI magoti na ni maranyitana na nyuri mwa motana makaya dege comprehensive stage yori nimeku mu support nimeku to support but as you know our system ne compromised so titigagira kuga na dona tha ici mena mashira mathiete miaka miaka na mudu aturaga twaragwo koguo kiria twikite twajetie self regulation ni igiona dwarithia wega kiarie kana dwarithia customers yaku wega I don't have to dirafata go twara kundu todo hinya shit na areni todo hinya waku uri otumiti okorwo wi na hinya ni customer na nikio tha ici uti customer go take up ni twathie kuge hingo ati todo de na to join twame tunya hinya wayo koguo twagu tunya hinya waku riu do giugika kuri twanjie cira na wina mbia uyu wakugurire mugunda ndari na mbia tawe ukanjia kumutwara ou ukamahingica othe association iyo nimonete ikibia fruits mono mono undu uria mbere ingienda gukwira ni wiriga kuigua ri kiskando ati kinene na ciaci gucikoretwo na mathina no ni unitukoretwo we are taming koguo neri atona tirathie wega ni tukumunyatene wakeri ni twahota tha icio tana transfer indo na utaneka maundu ni twahota gucokeria customer aria magurite indo ciao riu koguo gakorwo gutiri na complain na gutiki undu takiu ona riu gwira andu matigeterere ati kuigwa gescado ati kana kuigwa kiundu kinene kya mwanuruo we andu kwanja guku ni kwa ukuite buritatha na nikio turera andu mundu angikorwo to association na nie ni daugira nie ni deha ni ata sacrifice todo I want to have a testimony ndire da hindi ya gakorwo de kamuthe ngaharona ni ki ndatigire thutha no ni ndamenya wici wa migunda ni ndaunire Kenya ru we ta mundu ki umbere kumenda waingirire wira ni uri what are the challenges usamanitie nacio challenges wa bere ni kuona you not to tunyago ona ugwo to igwa andu magitunyo ni tutunyago na ugakora ugiuka kugutuka wi mutunya milioni cia kuciga na ona ni thiu
Number 2 ni gukorwo wi na nduwedete muno no ndu urehoka ni mekurikia kuri ha mugunda all of a sudden ma kwa miraga tagate na ni na me genuine na tariu ni de modu itali datu nya mugunda ona ndu are majira ya no wi na ndu hete ginya extension ya miaka tairi ugita tu mutu ni aremereirwo riu ugikinya handu kaigwa nduri na option yo nake ni akwiria riu ni ni ndaremererwo nyori okujokeria tufesha kana mleke tuikare kuu nikaini akadaithia riu those are the challenges ugakora mudu ucio ni kuremererwo aremererwo no ti kwenda arenda kuremwo udu ucio ge ni uhoro wa online tariu ithwi tuikaine twithina muno tondu tariu ni yetha ici ona mudu no akorwo ni aruta deposit ya giri thate kana 50 na mugunda no agiri mana matano athie agia thina areciria mbeca ici ni ta bengi araigire ni turi ni turi mitata ya gucokia bia wakwa mundu ucio ni akwira ta mweri umwe kana iri ndekwenda agatengera online akauga atinikunyanika na ni naona de public viga dihana ndo ya matoi kaina riu umenye ungigakinya ni guthondeka undu ucio uge mundu ucio ni arutite ngirira ati na agreement ni irauga uri agirwo gucokerio bia icio na ndungirihe hotaga ati akimakio ni mundu ugagika uguo arauga emuja munene Kenya uraugire atiriri gikoro rugendo ruria urathie ogu ya kugoka rugama ndugakinya urathie ndugakinya if you stop to every parking dog not reach your destination ndugakinya the other thing ni ukoraga hena ndu hena kamwiro kinya haria kinyete thaici hena tumaundu tuingi muno hitukite Yeah, kora mwingi muno hitukite. No kuri mundu thaici ndirenderia mugunda no ari o level iria ndari. Ngianjiriria. Riu mundu ucio menye reasoning mwikire wa maundu. Koguo ni ukugerio na kumuiguithia aremwo. Riu no mundu ucio ni kumaumaga nja. Ugakorwo uhoro uria athia twara na kuu nja. Ni uhoro uraigwa na ndungihota kuthondeka ndungihota gutariria andu ma understand those are the challenges the other thing ni ugukora uguo ndauga ni ukugura mugunda kundu fulani wiciretie ngirikia kwendia mugunda uyu ringi na mieri iri itatu thirikari ni kundikiria narua muno hi andu taito no riu ugakorwo na warikia ni maikara customer guku nao matra understand pressure ikaingiha na riu maundu macio those are the challenges maona rat kerea limited rim do they give back to the community ni muno muno ni tuhete twanahema mwini toyo gwitwo Karanja David brought na yu ni ranjia gwa kontra maire brought ikiharia Naikuru ndo yetagwo Subukia next to Bogoini shopping center atwa mahide nginya Taito so we give ne to taidete ya dwaike muno hana kuna ciana tratha omithia cie shukuru nyinge ona tie moyo na ntrenda ku register Kenya Irat Foundation kana Maono Foundation ndo ndo wako na children's home to supportaga nyinge kuna single mother started drale na project ya single mother da hoti ya kwa single mothers igana rimwe brought so we give a lot okay kwa mudu iguku America eh ligi ona Dallas state ino ya Washington negwa na no de ku reach ligi kiragi ki umutetelivie to do shuria ne nyiki muno ndo na twenda shuria giri igire na shuria si gukura gi mwere guthomaga kuma comments cia ndu na shuria ira maratoma negwa no ndo ndo amahinda ri na mwere kiri wa show ino itu aratu tigiti de kaithatu negwa riu duke dugituire andu mage are megukuri mage de gukinyira mage gukinyira atia so kyo twira tiri mudu kida guthi kumenya more about maono na product iria maono ri menacio ri mangikuruta ku
lokere ndo ciato nikio mareheire okay thank you muno lola ya kothe na ndo the area mari United States of America wajira ngari kagia demwira de haria la quinta hotel ne hode ona thaici na ndirona ndo 24/7 kwesiria thacia muisho kunyona ni thathita na nginya thina acara kiroko riu kuma thina acara kiroko nginya tha ithano cio tukuna unyone na ndina namba ndirahuthira ndi guku na ni ukumirona page ni yakwa Facebook Kenywa Wairatu ndiramenyita wega tondu ni ya America no still ugiigua ni wathinika muno namba itu ya ofici no iraruta wira na ugukiandika tu WhatsApp 0+254 701 82 82 82 na no ufuate page yakwa Kenywa Wairatu ya Facebook na niokuwa na all the details there na Ngai akimrathima muno ndauma guku ni nguthiĩ Boston na njoke ngithiĩ Massachusetts. I think it will be valid as long as you are here. For how many weeks? Christian Edgetia Iki Gayeri. Iki Gayeri? Nabeno Mudo get out already. Tolibolo, Sapia Kunokoro, Italikiria. No, my. Then, Onamuni, I think I can make a hira, automatic. Luguari, on a walker, Ulegi, Wakor no Rahovira. Negua. No, Tigawa, make a get automatic payment. Negua. Ekare Gago. Negua walkari. Na waho rado magako nyitana yenya no we can also agee na ya Kenya we can plus 254 702 701 82 82 82 yes help platform si game mudu akikora products ya Maono Lads Limited eh Maono tu ina website www.maonolads.com okay kwa ikira hau ni ukona products ici la Shamaona Lads Limited ona tu na brought in a Ikuruto Radio 350 okay ona tu na Joska Radio 550 ona tu na Juja Radio 600 by the way trani na phase 1 trani ni de okay ile tu na new phase 2 Radio 600,000 na tu na Matuto Radio 300,000 na tuna maridi trade ya 1 acre 300,000 wali hakashi 250 na tuna muiga nyeri trade ya 550,000 project shishi shio the shirede na mudanya wa Saturday ugikoi na mundu ugituma Kenya na mutumia thione tugathie na Ikuru okay Saturday wege ni tugathie muiga kogwo ugikoi na mundu iguana ya ku represent wega mutume on your behalf na ni ugagiteithika okay yes Lude. Irio siya siyato ni kuwa gereide? Huko ni moho neti ya fiyo. Na kuwenda kumotabula mono. Ndo othe ya majuguri keide. Red Jesse. Edda Kate. Tamarone kamerini natone marakona. Bonnie Kim. Ernest. Alikore ya spoken. Adwashio the majuguri kira. Gaya maradhime mono. Tandumage tuma. Gehodhironi motorela huko mono. Niguo. Leo ni yuwe kwenda ndelea vacation njega thank you ina utana ndilo to kuita ndike kwa Pacific news television okay okay tukiareria ndo negua thank you so much asante sana ni jitago kwa prestige ni nie nyuma host wa mgeni wito aje dire to tigweka investment show to weka a motivational show mudanya omuthe until next time Gaya kuradime, na weka wega, mugeni wito ugeda kumona, no agituwa neduza wa hema. Never. Yeah. Bye bye, shalom, shalom.
Migoda de viraga negoro igiaga. Migoda de viraga negoro igiaga. Gokone Joska Kagudalud. Kuratua kwa delia 38,000. Na noto sherewa fishine shito kanoto hulide dhimu 0701 82 82 82.